ata etigwa kwiragwo ati Uhuru ni twa mukararirie riu ninge tucoke tukararie Rigathi wa Gachagua maheo Rigathi niwe mwenake mumukararie no uri urari ku ninge muriga gukararia ikae mugukora ruriro muguthekererwo mukwagirwo kiene mukwagirwo gitio ni ayangi mukuoneka mwiruriri rutari ni kwa jora andu mekete kihariro na atongoria yao ngwire kwa jora mareka maraiga atiri mundu mareta na tugege inyu nyewe mutia tokagege ni mundu wa ruriri rungi inyu mureta na tugege ogeta mundu kagege atondu ni practice his democratic right tari mundu athurire Ruto na Gachagua mundu athurire Raila Odinga na Martha Karua ni kihoto giake ati kagege nake ni kihoto giake ekire ati riu umuthi uyu mwagirwo muko mugitia na mukie rumirira Rigathi wa Gachagua niwe mutongoria wanyu we uria wathurire ri niwe wendete na ndungituika kagege ni guthura kiria urenda gikuyu mugika wega mukionania mutiri ukabira hiria mwathurire William Ruto no umuthi uri ninge mwanjia kuhura wanyu ona hatingiari ukabira kwa mathurire Raila Odinga tondu Raila Odinga ti mugiko tugithige thurano mwahurire wanyu riu ninge githurano mwakume murahura wanyu ikai mwendaga ati arurire ruru kwanja ritwa riu kagege ndirarigwo imaku muguthekererwo muno inyue sawa muguthekererwo muno ruriri rutatiaga atongoria yao uria wikuo ni Gachagua aheo gitio giake arute wira arekwa arute wira aruta wira wega ri ni mukamuongerera kiu kingi aremwo ni kuruta wira wega ri ni mugacaria ki mundu ungi no tikuga ati tha ici ri tutige mutugo wa kuruma na kunyururagia atongoria aitu uria wigiteini tha ici ni Rigathi wa Gachagua tuthie page 16 ni mundu ngwiraga utonga uma gathina-ini mwarimu uyu ri areto Ambrose Laibich ni mwarimu ni wa kuria Trans Nzoia in fact ni deputy head teacher wa shukuru etagwo Titimet Primary School na athomithagia biology na ni graduate wa geography kuma Kampala University utonga uma gathina-ini Trans Nzoia niki kirimagwo muno ni bebe toniko kwigitari agikirwo ogwa kirora uria akirora akiona uria arimia bebe marathinika magetha bebe tondu bebe yagethwo ri ni hehaga ingithi handu hahehu ri ni guthuka ithuka ikanjia gubutha bebe itigikaga ihinda iraya Njoroge akirora akiona kiriro na maithori maria mena arimia bebe agithia yuka na mutambo wa kumithia bebe nduraya na ndirahuthira thitima mutambo mwega muno wakitwo na mbao na waya mesh kindu kiega muno kiromithia bebe ihenya muno na bebe no yo mari ni guikara ginya mwaka mugima itari ya butha itari ya corona thina ona umwe riu ni undu ucio ri ne hotete guteithia arimi kunyihanyihia hathara itagwo post harvest warikia bebe tondu hathara nyingi na ndironire ndikaga irio cie mugunda acha ni cio warikia kugetha riu goku andu matwire mariraga ni bebe guthuka ciagethwo riu mwarimu ni okite na mutambo mwega muno wa kumithia bebe uretwo Ambich Dryer na Ambich Dryer rwego ndirahuthira thitima kiria rekera huthira oindo iria ciekuo available kuri andu acio tondu dryer iria cionekaga ri kana ciekuo ri ciuthagira thitima na thitima igoro muno kama wikithania na nginya ndikinyirite arimia kuria icagini thitima igoro no ri mwarimu uyu ni araganwo muno ni kaundu gaka okite nako athondekete nginya mawira tondu he mundu wa gukigarura bebe ici yani akanyihia hathara na gacoka gathondeka undu ati ndingirio ni memenyi memenyi ciretwo mbũca na rodents memenyi bea na ngara na ifea na mafea twetaga ma kĩbenandi na mage na itoyo ici tingĩrĩa cingĩingĩra hau na irakota ari ikumbi no rigacoka rigakwo na mbao na waya meciguo waiga na igũrĩtio mĩcumarĩ ya kawaida na ihano ta thitoe igacoka gaciria nyamũ ĩtagwo hygrometer thermal hygrometer ire rathima rĩera rĩa kũu na ũrugarĩ wa kũu na ũigũ ũgunyu nigetha gathie thirite riu bebe iguikara hu mwaka mugima na thitu no itirirwo bebe citari thandure itari thandure makiria makunia 150 na kama ugwere ri mundu yekire oguo Hedi mwagai agethire bebe hathara ria thire na bebe guthuka na gubutha ni atumire ecirie kuguo kaingĩ ona thina uthondekagwo kana mundu ahotaga gucaria solution ndu akugerera thina ndureke guhe story ya mundu nginake watongana ni thina page 6 ya corporate ya gatheti eno thina ni mwarimu na thina ni utonga ugekora handu hena thina thiwe the solution yo kurehe niyo utonga uretwo ambe
uyu retwo Abere page 6 ya Enterprise ri agenia muno Njoroge agenia tondu atagwo mama fua tene na ni muthomu athomeire kuria Egerton University athomeire biochemistry aretwo Fiona Sampeyani ari university agithoma ri kuria Njoro ri ni onaga andu mena mathina ma kuhura nguo kana guthambirio nguo kana kahinda ga kuhura nguo agathie mucie kwa mucie akihuragira andu nguo nginya akenjia gwitwo mama fua ario mama se uyu aretwo Sampeyani na ni graduate wa university muhiki murona haha very good agathie nyumba kwa nyumba akihuragira andu nguo akihuragira andu maduve macuka maria maritu na kigethe na ici mucuragia ka dirisha kateini ne university agithii uguo ndarakirihwo akihota kuigira ciringi 47,000 kuma kuhura nguo na uya rero nitukere mbere kihuraga na moko na ni rege ani 300 no ne auto gucokaniriria acokaniriria ciakinya 47 ya kugenia muno na turatariria ati atandukaga nguo icio o wega ati nginya akoraga andu mari teraini mamwetereire age mbeca ici ri agithii akigura machine ya guthambia nguo ya ciringi 32 nigetha imuteithie kuhura nguo iria cina giko muno muthi uyu ena kambuni yake ya ndofi iretwo Abbey Laundry very good aratura mbeca wega na ni andikite andu o muthenya ri no muthenya kambuni yake ya Abbey ni amukiraga maduve kibao ithambie na duve ni ngiri ati muthenya amukagira cigana duve 20 icio ni duve theri duve 20 na imwe ni ngiri icio ni ngiri 20 muthenya atugiasiumu atirira atugiasiumu kuri handu na kuri hamacina kuri ha thitima ri cihuthire 10,000 mundu ciana 10,000 muthenya tu na nduve atagutara indo icingi tutarite kateni na nguo icingi riu agia na machine eno ri customer makiongerereka riu customer ake nginya mikawa kuria na ikuru mutwaragira kiria nguo ici no mikawa nere room matauro macuka no citha uthambagia mafengi no mahuragira Airbnb haya nginya nagire wira gwa supply detergent then wa macukuru no na kuona kuraihu andu mamuonaga mafua atirake uri huraga nguo no we hindi yo ri hakije kirona kuraihu irona kundu kuraihu muno arauna ru eyandikire ni andikite andu ena kambuni yake ni aratura mbeca ndathire handu kwararaini ati aheo wira aretwa Sampeyani congratulations Sampeyani kutoka Nakuru wa Abbey Laundry ona ndoria mundu ajagia kawira kanini ngai karathima gathia akurite ngai rathima wira wa moko manyu nyothe muratirorera ha kaundu karia gothe wikaga ukarore rucio rwako no runenehe niguo no ne tari kaundu kanini ureka umuthi geke wega raiga atiriri heido the twaraiga passion kwenda wira hard work kurutaira na kio and focus na gukorwo ritho ndurareheria wina kuri ororete naigua passion hard work and focus ruginya ndore marutaga wira nao mathoma nao kuria Egerton okora mwe no amandike wira na no koma muthekagirira muno agitanduka nguo kama ni maita maigana wika kaundu githekagirirwo maingi muno no mwico ri we ni worigagia na kuthekerera acio maraguthekagirira tajikire turore page 2 hanini na ndukaire uri ureka aiko wendagia chai wa kahwa taja mbere ya haria Githurai ni kuga muthenya omwe ni wakona mukawa munene muno ukirugira andu kahwa niguo taruhe kada ithirie kuri he kada ito gaceru gaceru rugagira andu kahwa karia kariri gakururia haria hasogea muthenya omwe akagea na Gaceru Hotels yes it is just to passion hard work and focus mundu aikone bebe yo hehagia muthenya omwe gakorwo wina kindu kinene muno agikoi makanika ta cege haria Ngara no turoga ngari imwe kwa muthenya ucio ti uhoro muthenya omwe ni ukagea na auto garage yaku na ni gakorwo nene keno marwa kana isioro aikori ithagia nguku ajia gwiciria wira ucio wa nguku uri urathie no ria ungigia na kenchiki yaku very good page 2 turerwo ni uhoro wa NSSF kurati NSSF ni ratire mugunda wa 2 billion NSSF ni otweteria magaturi hatwakura imagine na riu ni ma tutikaona kindu twakura tukatika magurita mugunda
no matiekire due diligence rumugoda ni urathire na kurati katri na the pension body claims ownership of the land in Mlolongo that was acquired to construct a dual carriageway mega mugoda ucio farafara yo hawe rakirwo ri ati wari wao jaji araugira atiriri tondu ni jaji uratuire itua NSSF title deed was just a mere paper. With no value, probative value. Meaning NSSF bought air. Yani ginya NSSF ni rakono. Thirikari ni konago. Yagurire riera. Tukona bũrũri wa Kenya gũtirĩ maũndũ manene ũtangĩona. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũcokererie na ngathĩti ya Daily Nation na harĩa hothe no he ũndũ nderwo nĩ mũndũ wandirikania tũhutie guo ritho ritũ harĩa ngathĩti ya Business Daily nĩgetha tũcokererie na ya Nation. Tarwo nĩkĩ NTSA rekire. NTSA nĩkĩrekire ngathĩti-inĩ ya Business Daily. NTSA rauga nĩ kũrega kwerũhia license cia kambuni ya ũkui ya Bolt. Tondu ndereba iria citukuaga na ngari cia Bolt ni maranegena makoiga Bolt ndiramariha wega Bolt ndiramakua tandu ndiramatuga uria kwagiriire kwatika Bolt ni hinyagiriria matereba neguo maria mathia nayo na nao ni mararega na ru Bolt irahirwo thikũ 17 ni kambuni ya ni NTSA yarega gukorwo igwite kiriro kia andu aya wira wayo ndikurinyuirwo license neguo na ni gukoretwo na maira na inegene ringi muno nginya gwikuma gwe customer niguo gathiti irandika na muno matereba ati ndereba orerwo ati ume haha ukue mundu kuma ha nginya haha Nairobi town urihie ciringi 80 ko kuri yake na maguta meko na mbeca kuruta ku ukwiha nake twacokereria ni ugutuhe cia moi tukwira uhoro wa moi ni ugutuhe we ni ugutuhe ndeto cia moi fair enough. No, kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nekatoloke? Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Masim kono bonyeza tu finya hiyo skiza code *811 *415 hash, then utakuwa unapata huo wimbo. Na kumbuka kwamba Citizen ndio nyumbani kwa gospel musicians. God bless you. Ciehada thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Jerere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire mega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukoo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Nisa jamana ndohio kuma kafatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thandi cia uriro wa wendo. Utorire mwana kwa imamu wanyu. Na amutiga ku.
o muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini ube othie ndumurano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini harĩ nĩ agũka ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kideno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Ndũkaugĩra ndakwĩra usiwambie ndakuga ndũkauge ũrĩa ndauga. Tũthiĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũhoro wa ndagĩtarĩ wa President Moi Mũtigairĩ, president wa gatatũ wa bũrũri wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, akuire 2020 February na akua tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ wake ũrĩa nowe he's an American cardiologist niwe wamũrora Dr. David Silverstein niwe arĩ ndagĩtarĩ wake atĩrĩrĩ atĩ Moi arwarire 2017 nĩguo Moi ajiri gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Tene Moi akoragwo sawa no ndĩra marĩ very strong. 2017 nĩguo Moi ambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Kuma 2017 oka gwakinya 2019 atengerio nĩ mwĩrĩ wega piũ. Mĩeri na ya mũico yoka gũkua yari ya ruo ruingi muno niguo gathiti iratwira atiriri. When I look back at his final 8 months of life from my own cultural perspective, renda gitari iratwira o ndagitari muthungu, I wish his final journey could have been shorter. Atira kafata giakinyire mieri 8 ya ruo egiari menina nini and more comfortable. It hurts me to see him in distress. Nionaga Moi akigirika muno na ruo ruingi muno mieri 8. But there were some positive aspects. His presidential duties had left little time to be with his family. Come on, Wana. We're already rutaga. Make sure that you have time with your family. That family relationship were not stellar was not secret. Yani, dahotanaga na family yake. Family yake oria raja akirutagira andu wira tondu atindaga office na akiruta wira wa muingi gwake mucii ni kuharagana kwa haraganaga. In fact mieri ino 8 ya ruo niyo family yake yoka hamwe kuringana niguo twandikirwo ni mundu gwitotia Dr. David Silverstein niguo ndiu se hendu gwa kuongerera mundu kuringana na ithuĩ undu ile twa gikuyu mundu eguthie ciake njiru itiara gio tuthie gohe cie page 2 cia kuria Murang'a. Murang'a. Yes, what is happening in Murang'a? County ito ya Murang'a na ndamita ito tondu nikuo twoimire. Murang'a ni kurehetwo horo munene na mwega ni governor Irungu Kang'ata. Muthenya wa ira ri nginya minister wa mathako arari kuu ni mararugoririe mubango wa kwandika wira na guturaini anake 4,000 Kenya ndike handu ngena kandu tokega uguo nikenda kandikwo nigetha riri na karatathi kau kauma gako no ni sawa ati Murang'a county ina mubango wa kwandika na guturaini anake 4,000 youth rungu rwa mubango retwo Murang'a County Youth Service. Murang'a County Youth Service mebangite kuhuthira shiringi milioni 115. Very good. Kwarahura mbeu njithi na kumekira hinya mekwamba maheo wira wa mieri 3 Kamau wa guthondeka gutheria tauni cia Murang'a. Marikia mieri 3 ri matwarwo kothi matureinwo marikia gutureinwo Kamau ri macoka maheo mundu ciringi 15,000 cia kwanjia kaundu niwe yoretwo empowerment. O muthenya ri mwanaki uyu ariheagwo ciringi 400 ni contract ya mieri 3 akanegerwo 300 igana rimwe ri rigathi kwe muciari wake kana guardian kana uria ukimureraga twi hamwe nigetha riu ona mieri 3 yathira ri undu mwega ni mwega hanga na mbere ri mathie ku wantu ra kuretwo TVET ni college na thukuru cia kothi cia moko mundu athome kothi iria egwicagurira ndukwirwo ni iriku uthi wicagure arimu mekuo TVET cia Murang'a citiari kwamukira anake aya na iretu aya uthi uthome kothi iria we urona
ejaga nawe ndugufucwo ndukwirwo ni iriku nigetha warikia utogwo watwira ri 10 icio na ithano unengerwo riu mugani wa gitio arari minister Babuna Mwamba no mathako na andu ethi ni araganire mubango ucio muno wi kuria Murang'a na arauga it is a good example of the bottom up economic transformation agenda. Yes. Gukuria andu kumana kuria thi. Na arera counties iria ingi ifuata uria Murang'a kurekwo. Igua. Equipping the youth with the technical skills will also help fight poverty. Tukuhura nokia. Apathy. Andu kungatheria kuigwa matire na apathy ni kuga riri tutiraigwa turi pa tuteho. Joblessness ni andu matakenda wira andu ethi matire and antisocial behavior ni okora ruginya mundu ni undu wa apathy kwaga wira kwaga mwihoko akanjeka maundu mataroneka magitwara na muingi na mitugo ya muingi. Babuna Mwamba arauga thirikari nene ni iruteire na ngoro yayo yothe kurora iheo iria yuthi ena cio nigetha kumanyitirira na gukuria taranda icio. Toyaka kileta yako kama u twina county cigana? Twina county 47. County 47 nire. Yes. Governor Kara Irugo Kangata atuhe anake igana atuhe anake grinya oya 4,000 multiply 4,000 times 47 igihora maita mau cigoka nikiga anake grinya gwete grifote grinya times 47 counties 47 cioka girigana ria 88 acio nenda kitungihana ke girigana ria 88 mawira ri na aya zimatigara Gristore of Mongerero guku Nairobi ito Nairobi Sakaja ongerere tondu yake ni nene na andu ngiri tukorwo na anake 200,000 mekweherio matura-ini maitu meherio matura-ini maitu ri matwarwo kothi cia moko matwarwo na maempower undu ati mundu cio ne kwambiriria kawira gake na uyu tiguo wa muico no igwa ni mieri 3 aya marikia ri ninge mukuo uyu angi no aria mabe makoro ma empower ati matiri rirayaga na thirikari na advantage ingi ni ati riu tauni ni iguthera anake ni megutiga kwerera tauni athie ni akauma na kothi na ni arona kindu na kaundu kangi ndona kega kegi uhoro wa Murang'a ni undu mubangire no wina kirigiriro no ndora kaigi twikaga maundu tutekumenya ciana cigacoka ithieko unginengera mwanake wereketie guthomera plumbing for example athie ku Murang'a ni juko na TVET nyingi muno athie thukuru ku athie nginya kuria Micuki no igwa gwetwa Micuki eti Micuki Micuki magweta Micuki ndoko magweta Micuki ndu ngithie Micuki taru for example ri ucoke umena ciringi 15,000 ni kwigura toolbox na ruti kindu kigoro ta thufana icio na nyamu icio cia kuoha ajie wira ati ari rugamaga haria mukuyu na makuyu aitereire hare harakwa gatengera Governor Kang'ata ri ni urariha arimi iria akamongerera kindu aya arimi matunda ni amongagirira kindu ni orokire na Kang'ata kia ni we riu oka na mubango uyu wa youth ucio ni mutongoria kana ti mutongoria urona haraihu wajiria biriria ki ajiria Kanjura ajiria student leader Nairobi kurathomagira wakiri University of Nairobi agithie kwa Murang'a agithurwo Kanjura agithurwo mubunge wa Kiharu agithurwo senator wa Murang'a riu ni governor wa Murang'a nena miaka 38 arorete 40 riu timukinyu 40 ujire atiri mundu agituika governor for example kama uri arafu riu ndu athi governor tamuigirire arafu riu 2032 ri riu no atukire deputy president kana agithie gia president tuthie page 4 nyo ngwenda tuthie 5 no ni sawa twajia na 5 tondu riu UD kema kia UDA ri ni kugete nditimurano kwina ithurano irabangwo na ndirathoma uria ngathiti ruga tondu ndiro wa kiama kiu ndata kuona tande wako ni ndiko kiama ya kwagitagwo AGIP any government in power riu turakirwo haha kwina njukaniriria cia UDA na guthie kana na guikaikania ni tondu ri kuratikire kana mari na kigomano kia National Delegate Conference kuria Bomas na kurabangwo atiriri ni gugukorwo na ithurano cia kiama kia UDA mweri wa December Bonica Rware niwe majority leader ni maratukurana na Cleophas Marara na ndoere ni matukuranaga tondu no arikana ni mairiga guthie kana guhindia president yathite muno cio wa ruguru rwa bũrũri kana Western ona Didmus Barasa wa kuria Kimiriri ri ena haro nyingi muno na Cleophas Marara na ni andu akuma kundu kumwe tondu kuratweka Marara arahuthira tho cia UDA to rock the boat
to rock the boat kuhagorania gataru ni guthukane Marara ndwe ni arenda guthi na mbere na ukorwo ari secretary general wa UDA ni tuka gikoyo-ini nakuo ri Deputy President Rigathi wa Gachagua na ni Deputy Party Leader wa UDA ri na kiarenda ithurano ici cia December ri cigekirwo his loyalists in key decision making organs nigetha riri eherie kiundu kiria giatungire Deputy President William Ruto hindi yo kiagucanio na Uhuru Kenyatta president hindi yo ya utongoria wa Jubilee nona nigetha Gachagua ndakanekore eja wa UDA no nginya kiria andu ake thini wa key decision making organs cia kiama haya woka guku gikoyo-ini ri kuratuka UDA ni igiri kwina UDA ifuataga president na kwina UDA ifuataga deputy president unaona guku gikoyo-ini nao ni marathie kana ni ukuona president yathi handu ri kuri aria mamumaga thutha kuma Mount Kenya na andu kamona makiuma Gachagua thutha na ke deputy president Gachagua githi handu ri kuri agikwa aria mamumaga thutha ni twagayukanire na njira nguhi na no nwanyita nitwerirwo ni mheshimiwa Jerry wa Maina wa kuria Kirinyaga atiriri deputy president atanathurwo kwa atanamurwo gutwika running mate ri kuri andu mari ndugu nene muno na Ruto deputy so what happens andu acio magathi ko na mangikwa atia kuringana na maundu maria ni ngomenya ma protocol ugethi gwe president ni ufatie kwamba kungetia deputy president yai komu matanitie na president gukira deputy ni wathie kuri we no rego kwa gatura ni kimu kwaragia todo sawa todo riri akadeki todo Njoroge ti interest cia mundu kiumbe ni interest cia community we mutindaga na president ri mwatinda nake ri hwaine githe nduriinuka kwanyu ni ukagutura mwatinda mukirana atia nake tondu ha turarora interest cia community ti cia mundu kiumbe na mutongoria wa community no ni Rigathi wa Gachagua mumuhe gitio kiuma andu aitu mutika munyururie to mukwaji guthekera ne kabira ici niguo ndiroria atiriri na niguo ground ihana kuhana atiriri kwi andu mendugu Kamau tutirarega na president ona utano kamariho na tutirarega no andu acio tio methurire mathurio ni community etiguo ni mafatie gukamaga twira twatinda tugicira na president koguo tondu they are not serving their own interest mara serve the interest of the community ira ya mathurire sawa tugithie pages 4 yes tiutinde umeta munene thutha nigetha ugunike we iruriri what about your community tugithie page 4 motiga twendie thani ya njahi tugithie page 4 thene kire wiru maundu mau ni manyingiraga muno yako maka siasa ikuagwo na mogoto ici kwenda riri muhendo ria wa Nairobi ici kwenda muko wa Nairobi uri tatiikaga no nginya murore interest cia ruriri I agree with you haya riu kuratiika atiriri president ni ari kure mwena wa Nyanza nathi mwena wa Nyanza ri kaka karari kanya kega muno ka abunge aria na atongoria aria a mwena ucio matongoretio ni deputy wa mwena wa Githumo gwitwo William Oduol aria monanitie marenda kurutania wira na thirikari ya president William Ruto moneke riu karari kanya kao ga gucaina no na wandu wa ODM ri maramenya tungimurekereria kanya ga mucaine ni mukuya ni mwatuthia uguo mwarikia kwaria tuke riu mareka gatiriri ango president araima haha thie ni tuge arathie town fulani makega matigathie riu yo kaheo kanya warie ithiti okiri wake haya wathie ri magoko riri warikia no ngamekumwo kanya ga kwaria acha maheo kanya magaguthia na makaugererio riu amugithiga town kare kangirenda kuiguo you are shouted down tareke gurie magoka makayo kanyaga kwaria president ya hau makire tongoria kuu magakora president function ine yes na magetikirio kwaria yes hai eni
akiri aku ungithi kundu ri wikaga ndungemaima mweke akiri andu taruri he handu maratire kwaria arero de kwaria gukwaria orengo no kiri ari president ari gukinya function ine yake ri gutake mundo kurero atiriri kuratika ndathoma wega ni guthomete wega ndarora ria horerwo kurero atiriri marataimaga magataima ona guoko ri gwathiathia ngari hindi no guthiete ri magoka. It was meticulously planned and deployed. Igogona ri gatagati ini presidential function ini basi president yo tuna kule ogogeka atia na democracy igoro. Yes. Taigura maraiga. This according to observers left some MPs feeling that the other leaders including governors would boycott just so that they could turn up at the last minute Anita and be allowed to address the gathering after the rebel MPs Anita and giving them an edge to respond or water down any statement. They were quickly silenced. Magakiriona ihenya muno. Aya to the page 8. Itago siasa negothie kana. Page 8 thigari ni iraheo notice. Thigari iria ciendete mahaki, bribe loving traffic police. Ile irugamaga migiko-ini. Magioyaga mahaki taru ni merega kunyitwana makio mahaki barabara ya kuma Matu guthie Mwingi. He andu marugamaga hau gutie ngari hetokaga hau etarutete kindu riu turakirwo borithi citu ciatuire kurugamia andu ni Toro station matuire niho mathukumagira riu munene wa EACC areto Twalib Barak arauga nimekuya ikinya to dismantle corruption cartels within the traffic department at the National Police Service. Omenya muthigari wa bara ndari ageika niguo njiguaga kanyamu kau oyaga kariago nginya no wabici nene riu EACC erauga ekugutha kuma kuria rugongo nginya kuria kianda dismantle cartel no ya borithi aria matuire matu nyariraga guku bara na mahaki he kaundu kangi Kenya macokete gwika wamenya we munene handu kana we na influence handu ri ukarega kurumirira watho wa traffic nigetha ukahura thimu ono cio no uguthira practically you'll find for instance as a CEO taruwe uyu uraragia ni munene wa EACC eto Twalib Barak. Yes, I want to drive beyond the speed limit just because I'm a senior government official. The same is happening with diplomats and cabinet secretaries in Nairobi. This must change. Another challenge was the amended Traffic Act, which provides hefty fines for traffic offenders. Haya, ukuweto ni ngari ya matatu ri niguo aratwira ri wone muthigari agitia mahaki ri muhure mbica na we namba muthigari ni ari namba ekoragwo haha he undu bunge yekira niguo wathukirie kuongerera faini kama uliko gwatumire corruption yongerereke bunge ikiongerera faini yeciragia atiriri yongerera faini andu ni mekugwa guoya kumbe riu yahe aiko muthigari ni ramenya kaundu aka ndagutwara thiini ni ngiri 20 ri ona giwitie 10 ni ukune niguo tuthi page 23 handu ta 20 ri muthigari rari ithatu niguo handu ta 20 ni ari ithatu ungena kuiguithia ndereba wa matatu ruo mwire atiriri ithu ndugukuite kuma Kiambu nginya Nairobi githeti ringi igana neti ciringi igana koguo ni 1400 akuite andu 14 ndukimwire atiriri ithu ndwa contravene kana wa overlap tugwika atiriri tukwenda ngiri mwana magana mana na ndo matware nginya Nairobi nginya ni hathara kuri dereva thirikari gakona ihenya ndigetie ngiri icio ciragwo 20 tukwenda atiriri turenda gukwandikira karithiti ithu overlap titiri na thina ona no overlap na ithaa ringi na overlap haha CID ri hadi CID onogera kwa overlap haria muthaiga no sawa na toto negere ngiri mwana magana mana ru aigua ruo ruu ri ndagitikira kwa overlap ringi no amwitia ngiri 20 ekurengera muthigari igiri na athie kuri arathie page 23 ni kuria Meru riu Meru kwina nyamukano nene muno tondu andu aria marenda kweheria governor Kawira Mwangaza ni mararua wajira tuthi page 20 page 23 Njoroge hodi kuria Meru andu aria marenda kweheria governor Kawira Mwangaza ri riu ni wenye maratukurana maraurania riri makagayana ki mafauru kumweheria nona
riu murahura murugi murugi ni oima ni atiga nyungu irio rucie hau riu ni mwanjia kurwa o mundu akuria ke naiguo kinyara twerwo he umwe waiga Kawira is not as bad as you thought. Kawira governor Kawira ti moru uguo turerwo tuko na watapeli mbaya zaidi Meru ne katero ciekuo njorugo kira makoniment Naiguo baturekirite ngathiti ratwirite uria Kawira ati atharemetwo ndu kurutithania wira na andu riu enyewe ni majia kurwa na uhoro ucio twaheo ni Secretary General wa kiama gitagwo Devolution Empowerment Party uretwo Mugambi Imanyara riu mararwa riri Njoroge tungifaulu kweheria governor ri tukagayana atia what ni riri njiguaga gutikindo kirito tariri exit plan taruka mau no mufange gwika undu haha no after that mugucoka mweke atia koguo it's all about selfish interest. Kawira Mwangaza ndareherio to ni aremetwo kurutira andu a Meru wira areherio nigetha Meru iriyo ona ni akoretwo akiuga atiriri ndahuro to ndi mutumia nona kundu goku guothe uraigua magavana mena thina na MCA ni tondu magavana ni maregete kuriyo magavana marugamite na njugu mamurango-ini gutikure ona Kiambu ino kore ciani kithia na mbere katare governor kuma akoiga ici mutikore indo cia muingi riu no igua Meru marenda mamweherie magayane ni katero njuru muno Meru njuru gukira makoniment. I want to quote that Imanyara Kawira is not as bad as you think or as we thought. Tuko na matapeli mbaya zaidi Meru turikia na page 24 nako ni karugano kanini ni kega nikigatuma nguraga Nyeri is my adopted county ni karugano kanini no ni kega ni wiriga Mheshimiwa Ngojiri wa Mbugo aca ndimwirigite ari mubuganyire tauni ni beoyo etagwo Simba Simba aratetera Deputy President Rigathi Gachagua uhoro wigie kuhurwo kurera hurwo tondu wa kiugo giki augire gia shareholders aruga atiriri Mount Kenya ri yahire President William Ruto 87% kura iria ni 47% ya kura iria ciothe agire bururi mugima oguo Mount Kenya ni shareholder munene thini wa thirikari na ni agireirwo kwamukira utungata ukoiganana na share yake mahitia makiriha kana igai ria thirikari riheano araiga shareholding ikoro ikuringana na kiria maheanire kiria mwarehire na Mount Kenya ni atumire William Ruto agatuika president tondu 47% of the total votes share Mount Kenya. Yes. Koguo thaici thirikari mwagiro kwa mwekuo 47% ya ministers mwagiro kwa mweta Mount Kenya. 47% ya PSs maume Mount Kenya. 47% ya regional commissioners maume Mount Kenya. 47% of directors maume Mount Kenya. Sokaraiga 47% of resource allocation sitwaro Mount Kenya. Ucio mudogo to Ngojiri wa Mbugo ari mubunge wa Nyeri Town na ari umwe waria mari mwenda wa Azimio no ru araiga atiriri miario ya Gachagua yaku gohoro wa shareholding na mbeca iheagwo kuringana na kana keki gaya no kuringana na kiria warehire tondu thirikari ni mugayano ni kugayano kugayanaguo inyuĩ mwena 47 koguo expect 47 iria mwana yanire na andu matige kwirwo ati ni ukabira ucio ti ukabira mundu okire na kimetha-ini ko tarehire kindu na thaici wiguaga ngano minister wake mutu arehire ki no Dr. Mutu arehire ki kwa thirikari gite kiu we aikarire ri girakire acia yanyu 47 na andu marauga atiriri utwire kaundu karia kunjirite ati ndimere kaundu karia kunjirite ndikamere acha kauga ti makari ra ndikumera ni ndire mukingu ni njui cia gicege-ini ni njui cia thingira njui cia kirabu-ini icio ticia no ni waigua mu demand 47% ni o mwana yanire no na ke president araigire ati ena guku Nyanza araigire atiriri bururi wothe ni wa Mukenya Nige Mukenya wothe ri ni ara deserve kwenyurirwo keki ainuke na gacigo gake na ke ainuke na gacigo gake president ri akoragwo ri symbol of national unity ndagiaria gwithio turaria etiguo no munge mutindeka muno ri ni akumwenyurira kanyamu tondu ni oi kira mwamureheire no riwe ndagiuga ati tauni I get what you say ruwe racira gabi ni nyamuno president ari uguo tondu ni wito ithuothe no inyu mutiagirwo mwiro uguo mukire ni mutindike tau Njoroge
agukiandika numa wira 47% andu magoko maumite Gikuyu-ini no naguo iyo no irehe thina ni tondu wa riri kwa ndu wa nyamu iria citagwo riri no kwina maundu mangi matongoragia bururi megie uhoro wa mawatho ma kwandikana tondu kwi nyamu citagwo riri regional maundu macio tigana namo makoma kuhinyiriria andu aria ingi iyo ni gatiba tithwe maundu ma kumuhinyiriria no na regional balance ethnic basi akone regional balance ire tuna Gikuyu Mombasa matikioyo tuna Gikuyu Githumo etiri jori moga tuthi tukuya Gikuyu fata ni korone ya ona wandikani wa wira wa thirikari wa ruga gikiro kia regional ethnic ucoke uke meritocracy Joroge gutiende mungetha thirikari tondu ni mwamietha piu ino ino ni mwamietha mucoke urire ekatiri mwiro herai anyway no mwacindire ati inywe ureu ndora tariri ure reke ngori atiriri Kamau tweru atia ene mwariha ne mwariha inywe mucoke muthake na thirikari yanyu muchidi arafu mwage kwetia 47 yanyu ni dare thigire gukona Dagitari Elias Maina ni minister wa ugima wa mwiri kuria county-ini ya Kiambu tuko tukira maundu ma uria ginya county ire haririria ni ndu wa mirimu ire giumana na uhoro wa El Nino na uhoro wa tungata wa ugima wa mwiri county-ini korona kiuria kana woni kigi uhoro wa ugima wa mwiri county-ini ya Kiambu ndumira orori namba ito SMS ni gire inyanyanya regio muno na ni riu ndathie thogore-ini ya migunda na mataro ma kuigithia na tukorona Peter Kamau MD wa Dhahabu Land Limited atuhe ciangundo Joroge ne wega uguo na uri hega biu na uhoro wa kuigithia how ni top hiyo ni sawa ndukamere kaundu kau ndikuga haya Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio